Mĩcemanio ya mũingĩ itũra-inĩ rĩa Wamũnyoro mũciĩ-inĩ kwa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩyanĩrĩirwo gũcokereria. My 60-member caucus of elders and professionals, including the clergy and the youth, who advise me on political, social and economic issues on a daily basis, held a virtual meeting last night. Gachagua agĩcũrania makinya marĩa ekũrũmĩrĩra thutha wa gũtũngio igũtha-inĩ igoti inene cira-inĩ wa kũhagũrwo gwake. The work of political mobilization to remove President William Ruto from office is complete, and there is no need for further political mobilization. They have now tasked me to engage of what in their view is of utmost priority. They have asked me to move to Wamũnyoro and meet stakeholders, opinion leaders, and all the people who matter in our political formation. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 45 ciũkĩte, mũtongoria ũyũ augĩte ndekuoneka mũingĩ-inĩ agĩtabania mĩcemanio ya kambĩini. Ĩndĩ mũciĩ wa Wamũnyoro gũkũhana gĩthũa, amũnyiti mbaru magĩitĩka kuota mũgagasha kwarĩra ndama cia kĩũteti. After this weekend when I go to Western, you will not see me again in political mobilization. We are moving now into the phase of strategy to identify one single presidential candidate, and then after that is done, we start the work of political mobilization. Ateterithĩtie arĩoneka mũingĩ-inĩ o rĩrĩa atongoria gĩkundi-inĩ kĩa mũng'ethanĩro marĩiguanĩra nũũ ũkarirũkia bendera ya kũng'ethanĩra na William Ruto irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩnene tũrorete. I have no other responsibility from today. It is to make sure that we have one single presidential candidate against President William Ruto. Once that is achieved, I will then get back to the ground and start political mobilization. Mũtongoria wa DCP oigĩte gũcokanĩrĩria arũmĩrĩri ake othe handũ Kenya ya rũma itanya rĩ gũtigĩrĩra Ruto ndanathana itĩna rĩa kerĩ. I want to tell William Ruto and his supporters, it is I, Rigathĩ Gachagua, who mobilized 4 million votes to make him president. I will mobilize 10 million voters to take him home. And I also want to confirm to him and his supporters, much as they despise me, I made him president with my supporters. I and my supporters can make another Kenyan president. That they must know. And they must stop having entitlement. Rigathĩ akindĩrĩte atongoria a mũng'ethanĩro matirĩ hĩndĩ marĩahũkana na megũthiĩ na mbere na gũcira makĩnyitwo mbaru nĩ arũmĩrĩri ao. And I will do whatever it takes with my colleagues to make sure there is no division within the opposition, to make sure that everybody moves along, to persuade all my supporters to move along with me, that in case it is not me, I'll persuade all my supporters. All my supporters, including President Uhuru Kenyatta, who is my supporter, that all of us from our support base will put our vote in one basket in favor of the agreed presidential candidate. Atarĩirie Wamũnyoro arĩ icirĩro rĩa maũndũ ma kĩbũrũri. Itua rĩrĩa rĩkarekererio kuma kuo nĩrĩo rĩkaheana mwerekera kũrĩ arũmĩrĩri ake arĩa anĩrĩire matinyihĩire milioni 10. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.